Ripoti ya kambuni ya Has Property ĩgiĩ thogora wa mĩgũnda na nyũmba kaunti-inĩ ya Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie ironania atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri na mĩhĩtũku thogora wa mĩgũnda Nairobi nĩ ũgwĩte na gĩcunjĩ gĩa 0.8 harĩ igana, kũrĩa matũra ma Karen na Nyari mahutĩtio na njĩra nene nĩ ũndũ wa agũri kũnyiha, na kuo mwena wa Upper Hill thogora ũrerĩkana ũgwĩte nĩ ũndũ wa andũ aingĩ gwaka nyũmba cia gũkomborithia mawabici handũ ha nyũmba cia gũikarwo. Harĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgathĩrĩrio nĩguo yendio kaunti-inĩ ya Nairobi, Karen nĩkuo gũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 26.9 kĩa mĩgũnda, Runda ĩgacokereria na gĩcunjĩ gĩa 13.5 harĩ igana, Lavington na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana, Kilimani na gĩcunjĩ kĩa 7.5 harĩ igana, na kuo Westlands na gĩcunjĩ kĩa 7.3 harĩ igana. Kũringana na riboti ĩno, thogora wa mĩgũnda matũra-inĩ ma Nairobi ũrĩ igũrũ mwena wa Upper Hill, kũrĩa ĩka ĩmwe ya mũgũnda nĩ mirioni 492, mwena wa Westlands ĩka ĩmwe nĩ mirioni 448.1, Kilimani ĩka ĩmwe nĩ mirioni 403.9, Parklands ĩka ĩmwe nĩ mirioni 397.5, Riverside ĩka ĩmwe nĩ mirioni 326.2, Kileleshwa ĩka ĩmwe nĩ mirioni 3.4, Lang'ata ĩka ĩmwe nĩ mirioni 70.4, na kuo Karen ĩka ĩmwe nĩ mirioni 65.3. Matũra marĩa marigicĩirie Nairobi, thogora wa mĩgũnda wongererekete nĩ ũndũ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta thukuru cia kothi cia moko, kũrĩa taũni ya Rwaka ĩtongoretie na thogora wa igũrũ, amu ĩka ĩmwe ĩrendio mirioni 96.9, ĩrũmĩrĩirwo nĩ taũni ya Kiambu, kũrĩa ĩka ĩmwe ĩrendio mirioni 44.7, Tigoni ĩka ĩmwe ĩrendio mirioni 29, Ruiru ĩka ĩmwe ĩkendio mirioni 28.5, Soikimau ĩka nĩ mirioni 27.7, Ongata Rongai ĩka nĩ mirioni 26, na kuo Juja ĩka nĩ mirioni 18.8, na Kiseria nĩ mirioni 10. Thogora wa gũkombora nyũmba matũra-inĩ matiganĩte ma Nairobi ũrerĩkana ndũcenjetie na njĩra nene ihinda-inĩ rĩa mĩeri na mĩhĩtũku, ĩndĩ itemi-inĩ rĩa kũgucĩrĩria akombori, nyũmba nyingĩ irerĩkana nĩ igũithĩtie thogora ũcio na gĩcunjĩ gĩa 0.2 harĩ igana, na kuo mwena wa Donholm thogora ũyũ wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 2.6 harĩ igana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.